To host the AFCON 2027 is Kĩama kĩa mũbira gĩtarũ-inĩ kĩa Africa CAF kĩhete Kenya, Uganda na Tanzania mawatho na mĩtaratara ĩrĩa mabatiĩ kũhingia mbere ya mwaka wa 2027 rĩrĩa mbĩtĩka cia AFCON ikaharĩrĩrio. Kĩgeranio kĩa mbere nĩ mabũrũri maya kwerũhia na gwaka iharo iria igathakĩrwo mbĩtĩka ici. Makĩrugũria kĩoneki kĩa IAC Pamoja Bid, Kenya yandĩkithirie iharo cia Kasarani, Nyayo, Kipchoge Keino na Talanta ta iria igathakĩrwo mbĩtĩka cia AFCON. Uganda yandĩkithirie kĩharo kĩa Nelson Mandela na gũkũ Tanzania ĩkĩandĩkithia iharo cia Benjamin Mkapa, Chamazi Sports Complex na CCM Kirumba. Harĩ iharo ciothe gũtirĩ ona kĩmwe gĩkinyanĩrie ikĩro cia gũthakĩrwo mũbira wa gĩtarũ kĩa Afrika. Ũndũ ũrĩa ũtigĩte thirikari na ũrũgamĩrĩri wa mũbira mabũrũri-inĩ maya ihenya-inĩ rĩa gwaka werũ iharo ici. Tũtanarika mĩtaratara-inĩ ĩrĩa yambĩkĩtwo tũkũrongereria imwe cia ikĩro iria no nginya iharo ikinyanĩrie. Tũkwambĩrĩria na marĩa marigicĩirie kĩharo. No nginya kĩharo gĩkorwo hakuhĩ na kĩharo kĩa ndege, mĩkawa ya gĩkĩro gĩa 5 star, thibitarĩ wa level 5, nyũmba ya mohoro, mũtambo wa gũteithĩrĩria ribari wa VAR, barabara njake wega na ũgitĩri wa kũigana. Kĩharo thĩinĩ nĩkuo gũkuĩte mbũri ta tha, amu ikĩroa nĩ tutu. Kĩa mbere arĩ nyeki nyoroku, ĩno arĩ maita merĩ ya gũkũria kana mũgeka ũrĩa ũkinyanĩirie ikĩro cia CAF. Gĩa kerĩ nĩ mũtambo mũgacĩru wa gũte maĩ kuma kĩharo nĩguo athaki matigathakĩre kĩharo kĩhana iria wona kwaura. Gĩa gatatũ nĩ mũtambo hamwe mawatho matiganĩte arĩ hamwe na waki wa itĩ cia arĩa marĩ na wathe, itĩ cia atongoria, gwa kwĩgemia ngari, mĩkawa na cioro theru. Kĩama gĩa CAF kiugĩte kĩrabatara iharo inyanya, igĩrĩ irĩ na ũhoti wa kũiganĩra macambĩki 40,000, igĩrĩ ingĩiganĩra macambĩki 20,000 na igĩrĩ ingĩiganĩra macambĩki 15,000. Kĩharo gĩa Kasarani nĩkĩo gĩkuhĩrĩirie gũkinyanĩria ikĩro ici na kũrĩ na ũhotekeku mũnene atĩ nĩkĩo gĩgathakĩrwo ngucanio ya baino. Kĩharo gĩkĩ kĩranyita ũgeni macambĩki 60,000. Nĩ kĩrĩ iharo cia athaki kwĩnora na gĩtirabatara kũrutĩrwo wĩra mũingĩ nĩguo kĩerũhio. Kĩharo kĩa Nyayo no kĩiganĩre macambĩki 30,000 no nĩ kĩrabatara waki mwerũ nĩguo gũkinyanĩria ikĩro cia CAF. Kĩharo gĩa Kipchoge Keino kĩrabatara waki mwerũ amu nĩ gĩatiganĩirio na wĩra wakĩo ũkwambĩrĩria werũ arĩ hamwe na gwaka iharo cia athaki gwĩkĩra meharĩrĩria, mabarabara na mĩkawa. Kĩharo gĩa Talanta gĩgwakwo werũ gĩkĩrĩgĩrĩrwo gũkorwo kĩrĩ kĩmwe kĩa iharo njega makĩria bũrũri-inĩ. Tanzania ĩna iharo igĩrĩ iria ciandĩkithĩtio ona gũtuĩka thirikari nĩ yambĩrĩirie gwaka iharo ingĩ njerũ mũciĩ-inĩ wa Arusha na gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Zanzibar. Kĩharo kĩa Benjamin Mkapa mũciĩ wa Dar es Salaam nĩkĩo kĩnene bũrũri-inĩ wa Tanzania na ũhoti wa kũiganĩra macambĩki 60,000. Iharo ingĩ Tanzania nĩ CM Kirumba na Chamazi Complex iria igũkorwo igĩthondekwo nĩguo gũkinyanĩria ikĩro. Bũrũri wa Uganda naguo nĩ wĩhotorete ihenya-inĩ rĩrĩ na kĩharo kĩa Nelson Mandela mũciĩ wa Kampala o gũkũ iharo ingĩ njerũ igĩakwo mĩciĩ-inĩ ya Hoima na Roira. Mwaka wa 2017 bũrũri wa Gabon nĩguo watabanĩtie mbĩtĩka ici na wahũthĩrire ciringi birioni 72.2. Mwaka wa 2021 Cameroon nĩ yatabanĩrie mbĩtĩka cia AFCON 2021 na ĩkĩhũthĩra birioni 130 o gwaka na kwerũhia iharo tu. Rĩrĩ rĩgũkorwo rĩ rita rĩa kerĩ timu cia Kenya, Uganda na Tanzania iranyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia AFCON ciothe hamwe. Rĩa mbere yarĩ mbĩtĩka-inĩ cia mwaka wa 2019 bũrũri-inĩ wa Egypt. Gũkĩrĩ ũguo o timu ĩgathaka ngucanio ithatũ cia ikundi na waturanĩra ciothe nĩ ngucanio kenda iria cigĩrĩirwo gũkaihũria macambĩki iharo kuona igakorwo igĩthakĩrwo mũciĩ. Kĩama gĩa CAF kiugĩte kĩna wĩtĩkio mawatho ma iharo na mĩtaratara ĩngĩ ĩrĩa ĩrabatarania nĩ gũkinyanĩrio na mbĩtĩka ici igakorwo irĩ cia mwanya na ng'emu. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo John Carter Wanjohi.